Hapana, si Kiraiko, mi namwambia ukweli. I'm just trying to say that date 6 still ndio itakuwa wedding yangu December. Kwa hivyo wenye wananunua ticket saa hizi kona offer, my friend. Date 6 December. Wewe hujanunua tiko, ingia pale kwa Madfun. Okay, ingia pale Chrome, uingie kwa Madfun ama ufinye star, uko na mimi? Ufinye star. Ufinye star. Ununue tiko ya kuingia wedding yangu mapema. Uko, si, star 6672 hash. Star 67, star 672 star 70 hash. Star 672 star 70 hash. Date 6 December. Imani Ground. Kuingira nĩ ciringi ngiri ici. Twĩna Kiraiko Fest, K Fest, K Fest. Na mũthenya ũcio noguo mũgakorwo mũgĩkũngũĩra Kiraiko Master. Na still, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marenda gũthiĩ vacation, twarĩkia mweri 6 gũkũ guo, Ruiru. Ya, ya. 6 star 67 star 70 hash. Mũndũ ũrenda gũka Kiraiko Festival na Kiraiko Wedding. I have a breaking news. It's a serious note though. Tondũ ndihota kwarika everyone na ndihota gũkorwo ngĩng'ang'ana kwarika andũ othe. We gũra tigiti waku, ingĩra harĩa star 672 star 70 hash ũkorwo ũkĩgũrĩra tigiti waku wa kũingĩra.